Ni dako gei pia na dako nyitoge ni mwiroreri wa chano ya Wambui wa Mwangi. Na mwadhenye wa umothe, Gosherete County ya Machakos. Nikende na yelu, watu wa Machakos. Na todo dashera woko, tuwega tora geta woma tu. Na kire gito meto e jere woko, hea murata wako raho rire dhimo. Arazira, juke, daki nyahari uguo, junction ya Kivadini. Nyigire on my left. Na daigira na farafareo, joke straight ginyahari aderekora garia silver KD something dikorekia na tuadwa privacy yake. Riu arajirete wakinya haure ni okogora na niho dakinya. So wayago kurokirigo haha doga miteniha. Ino ni farafara nenea Kivandini Masinga Bypass. Ni urami onai. Ito tiareka nile dego sharegia kurea kwa ina mawega. So natodendage kinya na nidiramo na hariari. Kenya gire ni getha njiri atiri kira kingituma ndute Nairobi ri guka nginya kundu guthaka kwega kwina farafara njega na kundu kugemuri niki kingituma nyitandira na ithwe na ni getha tukimenye gucera Machakos ni guka na yellow my friend yes koratia mwa muno hey thank you muno ni kunjeria kundu ta guku karibu asanti yes finally ni doka ni daikara ehe dunaikara mwagi uko wega kabisa na ndunorona ha ndingegeria ngukinyitete nema karibu guku mwito asanti mwile mwena wa matu mhm ya ndu haha etago musikini mhm Kivadini Masinga Bypass oh ni weno ni eno okay yes arafu guku ni kwetu tidaga mhm guku ni kundu kwega kwina migunda miega mhm riu tondu gwitu migunda ni anyihire nikio tuoriire guku mugithie gutumathira tugiuka kumumathira na nitugithiite yo wega okay riu ona we wi karibu guku asanti ona yo kigire kindu guku niguo yes so mbere ya tuthiite na mbere utwire niki gyatuma ujite guku ri witambrukie wega okay. Nigetha eroreria kwaria mari makirie magiriite mamenye twinau okay hamaritwa makwa ri gitagwo James Waweru ni director munene wa kambuni itagwo Guthere Mali Estate iria ne ndia migunda na manyumba guku gwito bururi-ini handu hothe haruma ucio niguo wira uria turutaga wa kwenderia andu migunda manyumba nigetha magiteithike wow yes kwanza ritwa Gutherema ya utwite tuthereme nima aha to we prosper eh ndu tuti inyo da Gutherema nie gati wona thutha ndu gitumiga gugwita gugwa boire ni gukorwa atiriri ni ndionie wina eroreria ingi meja wa bururi kana tugaga me diaspora na ni tukoretwo tukienderia andu a diaspora na gitumigi tukinene muno na gitumikia ni gugwita ri ni gukorwo andu a diaspora hau gabereri makoretwo magitumira andu a family kana andu ao mbeca no maga besa ciao moka guku magatuika frustrated kana magakora ati besa ciao papa siria mafa giteri tiguo ingi mundu ni augite agurirwo mugunda no ndakorire aguriirwo koguo kiu nikio gitumi kinene mina jenda na kwa kugwita muthenya wa muthi nigetha tukara ni na andu ayaku ngimere gutherema ni kambuni njega iria kambuni ihokekete iria iteithitie andu aingi me kuria diaspora okay yes kogo ni kambuni ina uigiririki kambuni jigiririku na kambuni registered ni thirikari ya Kenya na kambuni iteithitie andu aingi kwigwatira mundu kindu areta ni giake tondu tukwendagiria na tugakuhe taitu tondu mugunda ni taitu niguo mugunda ti ratathi o riothe mugunda ni taitu yes mutigagira ni mwanyitithia mundu taitu yake tigagira ni twanyitithia mundu taitu yake okay yes tugithiaga na mbere ri ndirenda kumenya atiriri hi uyu niguo mugunda wa mbere kwendia asa ni nyenda ngitie muno in fact ino ri ni phase 7b no ri tuthiite ni tuhetukite phase 10 riu o haha tondu ndendetie phase 7 ri ndirenderio ndirongererwo mugunda ndongererwo mugunda ri riu ndingimita phase 11 no ndimitire phase 7b tondu ni ndendetie phase 7 koguo ndirongererwo mugunda ungi koguo ri nikio ndiamita phase 7b aha yeah. So phase 1 phase 2 na nyamwisi shothe ni tukiturikitie nacio eh na tukahea ndu taitu na ni andu ni manyitite taitu cia wow yes. Tajira atiriri niki kingituma mundu age kuigithia kana kugura na kambuni ingi yothe na niguo kwina kambuni nyingi cia migunda eriririe guka kuigithia na gutherema gitumi kimwe gutherema ni kambuni imwe ya mwanya muno one thing ritwa
gutherema tondu no aigua gutherema koguo ndungiuka gwa gutherema wage gutherema no koriwe narwa na woka no nginyo prosper tondu gutherema ri meaning yao ne ko prosper koguo woka gwa gutherema ona ni urake ona atire ona waki ndora ri ni urake ona gwa gutherema andu ni gatheremaga koguo ri kiu ni gitumi kimwe kiiganu ya gutumate riri uke gwa gutherema secondary gutherema ni kambuni iria igutwaraga ground ndiendagiria mugunda ya office ni kurehaga ground igakwira guku nikuo turakwenderia na igakuonia features iria ci area no nigetha ugakimenya atiriri uguo gutherema marauga ri ni uhoro wa ma na korwo twendagiria wabici ri kwenderia wabici muno ri ndumenya niki uragura no rera itiko ya no ri twi haha ri korwo kwina issues ri neighbors ni mangiukite makorani atiri andu aniki mareka nikio gutherema ugime trust secondary utherema ni endeirie andu aingi muno me diaspora ne kamataithia muno magoka ma matunyitwo mbeca nyingi na maririta muno no gutherema ikamataithia na no njire mwiroreria atiriri ona ngingira Facebook ini ya gutherema ni ekuona uria gutherema ithiite endetie na uria ithiite imahete na faces na title uria ithiite iderivite wow yes haya turike umuthi guku turi ii o tugicera gukahora haha nima tondu turendia guku ri mutinetie mugunda wigana ati ni ndirona beacons na tuguthi tukioragiri tukiora beacon na no tuguthi tukionagia mwiroreri mutinagitie mugunda wigana ati na ni besha shigana na oroho ni murorete murimi munini muno kwaje guthere mari twendagia cia cia aneith kana niyo tugaga 50 by 100 iria ndira taruo tutinangitie 50 by 100 iria ndira kwenderia ciringi ngirigana rimwe ria 95 haria ngakwira atiriri mbeca icio ni inclusive title deed koguo ri ndukaruta mbeca ingi ndugetio mbeca ingi ni mundu wona warikia mbeca ciaku tondu title citu ikoragwo ready no gugwikira transfer tugakuhe title yaku na ngakwira atiriri mugunda itu ri tukwira atiriri uri head deposit ya 50,000 balance ngakuhe mieri itandatu ukandihaga o kahora o kahora ukiuga ni kurikia uguo ri ngakuhe title deed koguo ri gutherema ni rorete munini murimi munini haria ndirakwira atiriri ngakwe ihinda ria mieri itandatu urihe o kahora o kahora na mbeca icio 195 ri itiri na any interest koguo ndigo kwira atiriri wariha na installment ni 200 ma 10 asa we ni wona wada mugunda wakwa wa gutherema ugure nigetha ugitheremanie hamwe na ithui no ngirigana rimwe ria 95 mugunda uyu uhutetie rami ino ya Kivadini Masinga bypass na niguo ndirakwenderia 195 ini inclusive title deed na ni maraona fara hari egerete na ni bypass wow horo kwanza ritwa ritwa nirirangenia muno tondu no nginya tuthereme nario itigwo so kumagia hau we tukwenda kumenya kuria mukoragwo ofisi cianyu kuria ciri ithuĩ tũkoragwo harĩa Ruiru o rĩngĩrĩro rĩa stage nyũmba ĩtagwo Devikesh House first floor room number M3 no ũhũre namba ya 0725286103 kana ũngĩingĩra Facebook-inĩ ya gũtherema real estate nĩ tũkwaranĩria nawe yes wow ũhoro ũcio nĩ watũkenia mũno so mũgũnda rĩu ũigana ũũ rĩu mũgũnda ũyũ wothe wa gũtherema gũthiĩ nginya oro kũu ũrona kũrĩa mũico na nĩ ũrakĩona nĩ kũndũ kwega kwĩna thitima gwĩciria ũgĩũka ũguo nĩ wona haha hena taũni nĩ wona hena thibitarĩ hena dispensary nĩ wona nginya hena mũkawa hena msigini resort koguo nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ kwega ũngĩũka kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwega mũno nĩ ndĩkwendete na in fact gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndende kũndũ gũkũ rĩ one thing nĩ ũndũ wa nakũrĩa gwitũ heho rĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega tondũ nĩ gũkĩrĩ ũrugarĩ nĩguo nĩ ndĩraigua ũguo aya kũndũ gũkũ rĩ nĩ kwega warĩma irio cia gũkũ rĩ nĩ itengeraga nĩ ikũraga na ihenya mũno tondũ rĩu gũkũ nĩ ũkũhanda nĩ ũkũhanda mbembe nĩ ũkũhanda mbaazi nĩ ũkũhanda ndengũ kwanja ndona ireka wega mũno haya nĩ ũkũhanda maembe nĩ ũkũhanda macungwa ta rĩu tũrarĩ mũcimu wa macungwa gũkũ mababaĩ nĩ marĩa namba ĩmwe koguo nĩ kũndũ kwega nĩ gũkũraga nginya marigũ o kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũhanda arabu rĩ niĩ ndĩreciria atĩrĩ no nĩ niĩ nĩ ũndũ ũguo hakuhĩrĩirie bypass rĩ ĩno ya
Kivandini Masinga bypass imudogero ki aketa cottages kana hoteli no wake uke tu utegemanie kinyumba we tondu wa barabara iyo hari egerete barabara ino no uke wewe dagwa kafe turu wewe da kuiga handi wea ndakti no ugure uke wake kinyumba kuiga handi wea andu ayo the nari atwende iria guku ri ithitwe marike guragira niguo niguo kwanza uguo toingira ri ndinona kindu ta petrol station na hardware na nona ni hindi kurahinguka piyo tondu menye handu hakigera farane ni uguo ri na ni hekuhinguka na hinguka so isi ni cia namba giki ni kia namba ithatu nikio giki tukurugamite mwena wake anda giki ni kia namba ithano kiu kiria ki mwena uri na hau hena bara kuma haha guthii haria hena bara ya mita kenda igathii uguo nginya muico wa mugunda uguo hena bara mugunda wina bara igiri hena bara iria i mwena uria iri urona uguo thitima ikurukite naguo guku gatagata wa mugunda ri hena bara nayo ikurukite igathii nginya oro kuu muico-ini wa makonge maria ni dona na ni 50 by 100 iria 50 by 100 jihuru jihuru piyo tumitaga ya 0.45 Wow. Uhoro ucio ni watukenia muno makiria riu ii to ni weru piu kuingira na gukorwo ngi kuintroduce hari tabarira ya kana YouTube channel ya Wambui wa Mwangiri andu akora mederati na ni iri ya mbere gutirika ofa riu ri ndimeraga atiriri mundu uria ukugura cash ni ngumwenderi kirigana ria 90 mundu uria ukugura cash ni ngumwenderi wa 90 no andu a installment metekire tukiraniriri no mundu ngikigura twiriri agiuke tukiarie ri na ndimere undu ungi mieri itandatu ingi elapse utarikithie kundiha twaranirie nawe ni nyongagirira mundu ihinda tondu ni ukiroraga situation iyo uria maundu migikoretwo ona kwoguo ri nikio gutherema ya mwanya wow ndiri ndaiguo uguo so hena ciugo ngienda kuongerera ingitumi kinene ri no njire andu aya atiriri gutherema ri yokire guteithia andu aingi aria maturite mahinyiririkite kana maririte gutherema yokire kumateithia nigetha mathereme na kwoguo ri i mwitu nene muno ri ni andu othe mathereme na mundu agie kindu giake na riu otaru mbeu njithi ri ni ndimiraga atiriri andu aya nini ukuru witu ukaria withe witu na ngamera atiriri taru mundu wina kana kanini ri angigura gaburu othe aho muthi ri kana kauge PP1 kana PP2 gakiuga kinye PP8 kana gakinye grade 8 gakinye grade 8 ukendia kiagiki thaici ria kwenderia ciringi ngirigana rimwe ria 95 no miaka iri miaka itatu igukari haha gako hakiuma mirioni na we utari wanyita mirioni ri ni possible ni ugakora ni wona mirioni yaku ungikorwo ungigura ha ugure kaburoti ukore wina twana twiri ri utugurire o kana kiagiako ri mwana ucio akiuga akinye grade 8 nige agithie secondary ndugakona thina ukendia kia kimwe athome kuma form 1 nginya form 4 na utigwo na mbeca na wikare maica mega secondary kundu guku ni kundu kwega ni kundu ngirima ni kundu ngiiga gwa speculation ni kundu ngiuka wake immediately na wajie guikara tondu ni urakiona kwina thitima kwina mai dispensary kwina bara na kwina neighbors kwoguo ri guku ni wake ni uke umuthi ugure umuthi rucio wita mahiga na twanjie guikara na muturire wambie guku uthie na mbere wow yes. Thank you so much na andu akwa mokari ukimarore uria kwagi kumarora wega muno na ni thengi ni tondu wa kumeciria yes. Ni ngatho muno kuri we mwiroriri ni twerikanire nawe ati ni ndiri kuroragia na ngagutwara we na mbeca ciaku na maundu maku mothe kuria kwina mawega riu ndirenda twerekere gutherema real estate ona we ritwa riu ni uraringwa itikira tutheremanie hamwe na ndindagi kwira mugikuya ugire gutiri kindu githaka ta githaka igithia guku tondu ni wona haria barabara ya Kivandini Masinga bypass igereire so kuri andu aria mendaga gwaka mikawa aria mendaga kuiga ma petrol station angi mendaga kuiga hardware na indo icio ciothe haha niho handu hega hakuigithia umuthi ndugetikire kuhitukwo ni mwago uyu na mweke uyu na kuma riu turi na gutherema real estate uthi hari ugu mwena wao wa Facebook page yao ni gutherema real estate uthi like page yao na nigetha o hindi tugakumenyithia
kuria turi na mugunda mweru na nitugukura tukimurora na jireria yagirire na uroho ngwire tukierekera kuinikireria mwaka to turorete kuinikireria kiendo gito kia Wambui wa Mwangi kirathio na mbere guka kiembe baine na kiihurite kuma umuthi tugithi na mbere na gutherema real estate tugukura tugikurehera project jega jega na irakurumbuya we mwiroreri wa channel ya Wambui wa Mwangi ndugathie kuraya thiaga na mbere na kwirorera channel ino na nigetha tuthie na mbere na gutherema hamwe nawe thank you so much twiregane kiumia giukite nie titago Jane Wambui wa Mwangi.